riu ni nguka Dithemba ngoka mweri 13 ngainuka Januari iyo na ngikaraga gicagi ngimenya uria guturaga na ngiheo mucene wa gicagi kaire tugang'ania ri ni karaurirwo kuguru ni ng'ania mundu uguo mwana muthuri uyu auga ni undu wa guikara hakuhi nani Wainaina ni amenyerete kwaria ndeto cia ma mwarimu munari aturaga hana agitiga akihanda ithigi riu ndeto icio ikiri njega mucene wa gicagi ni mwega riu nyuma gicagi he muthuri ugundokeire akihe cia itura ng'ania kugathikiriria tondu no wega tondu niguo tuturaga uguo ni nguka Dithemba nigetha ngikarange guku tukirorange maundu tucere tumenye maundu maitu tubange maundu maitu kahora kahora na atongoria aya tutakwanirira tondu ithuire mumiaririri uguo nie njuge twoka kanitha uyu nyina wa mukami tugucokeria ngatho ni guciara muiritu uyu na kurera wega na ngatho ni ciaku tondu ngima yumaga ku ni una mukami tukimutũgagĩria ri mutumia uyu wenda kanitha ni arutite wira mwega na nikio twoka kuruta wira uyu na inyuĩ na ndimucokerie ngatho ni mugeretie undu hiana kanitha wa gicagi mugeretie na riu tondu na inyuĩ ni mwarutire wira mwega na mwai wa Kibaki na ithuĩ twoka gutiriha na ni tugutiriha tutigoka harambe giguku ino ya mwisho nigetha twake kanitha ingi ayo atongoria yothe me haha muige mbeca narua ni tukuruta mbia tucoke Wainaina na mutungatiri munyitane murugamirire kanitha uyu moderator hoyo muthenya wa General Assembly wauka kurathima mutuite tuke guku kanitha urathimwo nigetha ndaci acio makite tondu niguo wari wendi wao ri kanitha wa muru ithe tiguo nie ndikwenda kwaria maundu maingi andu thaya Kanyugo ni auga wega ria ahurire thimu akinjira ni mutindikire itoka giri mundu wakwa akinjira handu haha nikunyua mai tondu nie ndire kindu ndi hacora andu aya Azimio maroka makaheana ngiri na hindi ĩyo nĩ rĩrĩa njohi ĩraihũrĩte gũkũ rĩu anake manyua njohi rĩ Azimio mũndũ wakwa akĩnjĩra ũka ndagĩka 40 kia ngatho kũrĩ inyuĩ